muno Ngai witu aroneneha hwaini mwega nindakunyita ugeni na ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani ndakwira wi karibu sana utungata-ini uyu witu tuhetwo ni Mwathani wa mahoya ma hwaini twihokete Ngai na tuwi ni watinda na thayo na watinda na gikeno kia Ngai na ndihokete Ngai ati ni watinda umiranitie ngoro na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu witu. Ngai amurathime muno na mwike wega aria mari mwena-ini wa YouTube, aria mari mwena-ini wa fan page, Ngai amurathime muno na mwike wega. Nimugegetie ngoro yakwa ni tondu wa kwirutaniria kuria turerutaniria muthenya na utuku na nigetha turore kana hihi no tuhote gukorwo turugamite wega kiugo-ini kia Ngai na gikeno gitu ni tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Thino ituraga ingitengeranitie na andu aria metikitie Ngai. Saitani aturaga atengeranitie na andu aria thingu na aria theru, no ni ngenaga ni uhotani wa Jesu witu na ngakena ni tondu uhotani wake ni wonekanaga. Ni hakwa mwene ndatinda na thayo na ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndatinda na gikeno kia Ngai na ndatinda nduite matua ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai. Ngai amurathime muno na mwike wega no tuguthie na mbere na kurora mauira maria mugutuma haha woro-ini nigetha tumenye uria andu matinda aria mari mwena-ini wa YouTube, aria mari mwena-ini wa fan page na mahoya na Bishop John Githire. YouTube ni Bishop John Githire. Ngai witu amurathime muno na mwike wega ni njui no tuguthie na mbere na no tukurora maundu macio mothe na nigetha tugie na uira wa ngoro citu na ni wega gutongoragio ni uira wa Ngai na kiugo kia Ngai tukimenyaga thino twikuo kwa mahinda manyinyi muno na twikuo gwa kahinda kanini karia tuhetwo ni Ngai na karia twitikiritio ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu witu. Karibuni sana na nigetha tuigue rwimbo rwa mahoya Mwathani gwetha ndikahotwo ni ngoma rugendo-ini nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe na ni wega urute uira wa ngoro yaku unjire uria watinda kana ni watinda na thayo wa Ngai na ona korwo ringi ni ugereire challenges-ini menya wi muoyo uguo uri na undu wa kwira Ngai ni thengio. Ngai amurathime na mweke wega. Tuigue rwimbo Mwathani gwetha ndikahotwo ndiroigire ni ruo rugukorwo rugitutongoria kiumia giki na nigetha Ngai witu akorwo ari hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Mwathani gwetha ndikahotwo ndingoma rugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa inengerete mukuri anjike uria kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndukandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witu ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro.
saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwathaci andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Hallelujah. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ na tondũ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Ngai witũ tũkamũthaitha etĩkĩre gũtũthaitĩra na Ngai witũ tũkamũthaitha etĩkĩre gũtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ wĩ mwega na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Twĩ harĩa mwena-inĩ wa fan page. Ngai witũ amũrathime, nĩ ndĩramuona inyuothe nĩ mũkinyĩte na nĩ mũtongoretio nĩ Ngai na mũkamenyererwo na mũkarĩithio nĩ Ngai, na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa na Bishop John Gĩthirĩ, mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na ũhoro-inĩ wa YouTube Bishop John Gĩthirĩ, Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie. Ndĩrenda kwamba kũingĩra hanini mwena-inĩ wa fan page nĩgetha ndĩmwĩre karibu na Ngai amũrathime mũno. Twĩna Monica AM watching from Kiselian, Ngai akũrathime mũno Monica. Dan Wamcha, na Ngai akũrathime mũno. Virginia wa Manji nĩ ndakuona. Gracious Gift wa Boy nĩ ndona nĩo invitĩte Keti Wanji na Pascaline Muthanga, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Catherine Waithĩra ũkoiga wĩ tuned for the will of God, amen. Ngai akũrathime mũno. Mĩrĩ wa Sheke ũkoiga glory to God in the highest thank you for being in your presence through your servant Bishop, amen. Ngai witũ aroke gocwo mũno mĩrĩ wa Sheke. Pato Njoroge ũkoiga evening Bishop tuned in, Ngai akũrathime mũno Pato Njoroge. Jennifer Gĩkonyo nĩ ndakuona na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Hau kĩanda twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gracious Gift, Ngai akũrathime mũno. David Ndege nĩ ndakuona. Win wa Boy ũkoiga wĩ tuned, Ngai akũrathime. Monica Wairimu nĩ ndakuona. Wĩ kũrĩa Doha. Nema Grace nĩ ndakuona ũkoiga wĩ Naikuru. Jennifer Mwangi, good evening Bishop and Theophilus online church. We thank God for giving us another evening, amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Monica Wairimu, geithĩka mũno, twĩ hamwe. Ngai akũrathime mũno Monica Wairimu, na ndageithĩka mũno mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Duncan Ibogo Shege ũkoiga wĩ tuned. Siku Njoroge nĩ ndakuona ũkiuga good evening Bishop, thank God to let us see this day together, waiting to hear the word of God, amen. Mĩrĩgĩtũ nĩ ndakuona. Praise God Bishop, karibu sana. Ngai akũrathime mũno, na Mĩrĩgĩtũ nĩ ũngirĩire mũno mũno, nĩ ũkirĩte mũno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Gracious Gift wa JP ũkoiga praise God church, this evening I am born again. Jesus Christ is my Lord and Savior. My day is going well. Glory and honor be to God for his grace and mercy upon me, amen, amen. Ũcio nĩ ũira mwega na Ngai witũ akũrathime. Siku Njoroge nĩ ndakuona. Keti Wanji nĩ ndakuona. Rahabu Aseke nĩ ndakuona.
Ndamuona inyuothe Pascaline Muthanga na invited Iglesias Gift na Boy JP. Ngai akurathime muno. Good Bishop and Theophilus online church members, amen. Ngai witu akurathime muno Pascaline Muthanga. Ngai akora amurathime muno Iglesias Gift mugicokaniria hau na Pascaline Muthanga. Elimanur, good morning Bishop, welcome and God bless you as you guide us with the word of God, amen. Elimanur gwiciria ndari bururi-ini wa Kenya Ongena gitwira good morning tondu guku gwitu ni hwaini. Ngai akurathime muno uri ukuri uri Ngai akugitire na kuhotanire maundu-ini mothe. Ngai witu amwike wega na amutoranirie thaini ciake na Ngai witu amuririkane. Please Kamuthoni ukoiga karibu sana Bishop. Ngai witu arogocwo muno. Melisiko nidakuona wikuo. Ngai akurathime. Ketiwaji, thank you Heavenly Father for granting us another opportunity to gather in your presence to hear your word from your servant Bishop Githiri. May you guide and lead him as per your will. Amen. God bless you. Ngai agwike wega muno. Sakare ng'ang'a ukoiga twikuo Bishop ni wega. Ngai amurathime muno ni gukorwo mwikuo. Ungiingira kanitha wage mundu na ni amakaga ni anyitagirira mara na ngundi. Na riu menyete twina andu hena Asha, hena Germany, hena Tresara na although secretary witu God's Child nake ira dinona ririkani undu hora wa mahaya ma mweri 2. Ngai akurathime secretary witu na gwike wega. Blessed son, praise the Lord. Congregation, we worship, magnify and exalt the Lord for this evening. Thank you Jesus. Amen. Blessed son, Ngai akurathime. Gicohe wasira ni ndakuona, Selmi wa maitha ni ndakuona, Veronica Karuba ni ndakuona, Evelyn Masaria ni ndakuona. Ngai akurathime muno na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. No tugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu na hinya wa Ngai umutoranirike. Tuingire hanini mwena-ini wa YouTube nigetha twire wapendwa yangi karibu sana na tumanyite ugeni hwaini wa umuthi. Tumere twi hamwe muno kiugo-ini kia Ngai, twi hamwe muno tungata-ini wa mahoya ma hwaini na tiga ni Ngai utuhotanire no tutoranirie. Saitani angiurio niguo ndimwiraga angiuga mathiko makwa makorwo mari ma rucio kana mori ungi makorwo me ma Saturday, no uguo gutingihotekeka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twi muoyo nigetha turahe ritwa ria Ngai, twi muoyo nigetha twambararie ritwa ria ithe witu, tuhetwo hinya na ugima wa mwiri nigetha tuge tu Jesu ni mwathani na tuge Jesu ari o gite-ini giake gio thamaki. Haria mwena-ini wa YouTube twina mundu ugwitwo Military ni ndakuona, Teresa Musume ni ndakuona. Ngai akurathime na ugeithirie muno your husband na family yaku yothe. Jane Masaria ni ndakuona. Ngai akurathime na nikorire missed call yaku no haria nyuma tutingihotire kwaria. Ngai akurathime muno. Ni andu mahurire thimu nyingi muno umuthi na ndinahota kwaria na andu muthenya wa umuthi. Mithenya ndihananaga na nikio kuherethu oigire o muthenya ni uiganagwo ni maundu maguo. Watua o muthenya uiganagwo ni maundu maguo. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi hage gwendete kuongerera hoima hakwa. Samuel Gitau, Ngai witu akurathime na gwike wega. Alice Wajiro, Ngai akurathime. Military, Ngai akurathime. Kate Kim, Ngai akurathime. Kesia Karanja, Ngai akurathime. God's Child, Ngai akurathime. Benedita Dego, God bless you. Mary Gitonga, Ngai akurathime muno. Teresa Musume no ndakuona. Joki Lahab ni modeli to ne ndakuona. Ngai amurathime muno. Josephine Wajoya, Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na maundu maria turahoera ndetekia Ngai witu no ekuhingia kuri andu ari othe tukoretwo twihoya-ini nao na ngetekia Ngai ni ekuhotana maundu-ini mothe. Frida Ngugi ni ndakuona. Ngai akurathime muno. Dorcas Gitau, Ngai akuririkane. Kesia Karanja, Ngai akuririkane. Jane Muthoni, Ngai akuririkane na akuhotanire muno. Kate Kim ni ndakuona. Ngai akurathime. Mudia wa Gesi ni ndakuona thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akurathime. Lady Aduta ni ndakuona. Haron Kamau, Ngai akurathime muno. Monica Wothaya, Ngai akurathime na gwike wega na gutoranirie. Monica Gatuota ni ndakuona. Teresa Wambui ni ndakuona. Miri wa Rui, Margaret Kiloes na tutirigite kwaraniria Margaret. Ngai akurathime na gwike wega na gukoretwo ndagwicirio haha horo-ini ino ndoiga ndakwaga no ngugucotha. Eric Maina, Ngai akurathime muno na gwike wega. Grace Gisoro,
ngai akurathime na akuhotanire. Hana Njeri ndakuona, ngai akurathime. Miri Njeri, ngai akurathime. Stanley Monye, ngai akurathime. Joyce Mathia, ngai akurathime. Miriam Mwangi, ngai akurathime. General Swamiti ndakuona. Mwale wa Sayuni ndakuona, ngai akurathime. George Kiari ndakuona, na ngai akurathime muno na gwike wega. Ruso wa Ngari ndakuona, Naomi Wambui ndakuona, Jane Muriuki ndakuona, Masekerago, Mary Robin ndakuona, Jasmine Mugi no ndakuona. Ngai amurathime muno muno na mwike wega Ani Ruguru, na ngai witu amutoranirie na mwike maundu motugi. Mary Veronica, Jasmine Mugi, Stanley Monye, inyuothe ngai amurathime. Twambe tukinyie hau Happy Birthday Blessed nigetha tucoke na twikire mark twahotithio ni ithe wa muoyo hau hangi niho tuguka tuthie na mbere naho, na nigetha tuingire ihoya-ini muthenya wa umuthi. Na ira ni muraremire, ira mutina hoya ngai. Ndirarigwo kanitha wakwa athuri na atumia na anake na ithe tukamagwite tondu ngiona andu matarahoya ri githi tigukiuga andu acio he handu marecuka. Nayo thamiri na mwicuko ri githi thamiri iyo ndigituragio ni ngai, thamiri njega ituragio ni ngai. Oguo ni wega twerana ni tukuhoya tukahoya, ona kaba tukahia kana tugatharanaga kuhura thimu ni tondu wa mahoya. Muthenya wa umuthi no nguheana chance ingi ni tondu maundu macio makiri ho 0799211211 uhure na WhatsApp, audio, video call, na aria mangihota go Skype sana aria mari mabũrũri ma nanja no ma Skype. Na ndiretekia undu-ini uyu no tuko advance tondu tugwetha nyamu iho itagwo Zoom, na ndiretekia maundu mothe no meguka wega, na tondu IT manager witu ni ohigireire maundu-ini macio mothe ni egutuhangira, na ndiretekia maundu ni meguka wega. Tugikira gikiro giki maundu mothe ni meguka wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na ndiretekia uria ngai witu atubangeire maundu manene, na uria twitikitie ni twitikitie, na uria twihaririirie kuigua ni twihaririirie kuigua, na uria twihaririirie kuona ni tukuona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ithu tutiĩ kuhotwo ni taki, ni tutiĩ gutorio ni taki, na reke ngwire undu ungi undu andu matuigaga ona tutikiũĩ gukua ni taki. Uguo tutirakua tutagocithitie ngai witu. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu, na ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Mwi karibu sana mahoya-ini ma hwaini. Njitagwo Bishop John Githirite, twaranite nawe wega muno na tugatwarana nawe urutani-ini uyu wa ngai, na ngetikia ni hari undu urathoma, na ni hari undu uramenya, na ni hari undu uraigua, na ni hari undu urataukwo, na ngamenya atiriri muthomi mugi tweragwo ni mwarimu aikagia ritho kabere, na tukerwo ati mundu mugi ndari mihere ya uhoro, no turemwo ringi ni gutahia ciothe tondu kiongo kia Johana kiarengirwo mutwe ni Johana arengirwo mutwe ni tondu wa gutemania ndeto mbere ya Herode, ni tondu wa gukirira mundu gwitwo Philip Murwaithe. Ngai witu ni mwihokeku ni tondu ni tukubatara ugi muno andu a ngai, tondu bara no nyingi, uru no muingi, na mauru no maingi mathiaga mathingatite andu aria thingu, na ni wega tondu Jesu Kristo ni kiaragia horo na ngerekano, akamahe horo na thimo, na arutu ake ni mahingikaga akamoria waragia na ngerekano ni kimurutani, nake akimera nigetha mwarora mukaga kuona na mwathikiriria mukaga kuigua. No uhoro ni ukoragwo uhithitwo muno no gataukwo ni tukenge na aria matari kiene. Ingienda ukorwo wi gatagati-ini ga gakenge na aria matari kiene, tondu muini wa nyimbo cia thimo mundu gwitwo Suleiman, thimo ciake ciothe ungicirora ni thimo aragia na thimo no ndathimuraga. Haha unyite muno ndathimuraga. Ithuĩ tuthimuraga thimo ici kugerera roho-ini mutheru wa ngai, tondu by then mundu gwitwo Suleiman aragia thimo ici roho wa ngai ni guceraceraga part time. No ithuĩ tondu twina roho wa ngai ni ithuĩ turathimura thimo ici ihinda riri. Uguo handu haria harabatarania ugi ni harabatarania ugi, haria harabatarania umenyo ni harabatarania umenyo, na ngetikia ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Ithuĩ ni tumutite, tani ni ndimutite muno Lucy Nderitu, na ndakuona ni ngenaga muno, na ugeithirie muthuri ucio muno Pascaline Muthanga. Ona ingikwaga woro-ini korwo ni ndi namba yaku ingikuhurira ngurie wiku, tondu ngai witu ni mwihokeku. Twaragia na Teresa Musume ngamahe maritwa itendaga kwaga woro-ini, na he maritwa ungiaga woro-ini wone ta kanitha utari na andu. Ngai witu arogocwo muno, na gitio kiu mukoragwo muhetwo ni kigongona, nikio mukoragwo muhete kigongona kia ngai. Na nikio ndiramwirire muthenya ungi, ino ti woro ya gucinurana, ino ti woro ya irumi, ni woro ya kuhunjia ngai. No ngikorwo mingirite na itheru umenye ithuĩ tutire na itheru, tutikiri ngwatanĩro hamwe nawe, tondu ngai witu
oigire itherũ nĩ mehia. Jesu oigire itherũ nĩ mehia. Ũguo tũtirĩ na itherũ, twĩ wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Na angĩkorwo ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra kũhunjia kiugo gĩake, hunjia kiugo kĩa Ngai. Twĩ hamwe nawe, tũnyitanĩre, tondũ ndihota ndĩ nyiki, nawe ndwĩhota wĩ nyiki. Na wona twanyitanĩra wega, twatĩana, twaheana gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, wĩra wa Ngai witũ nĩ ũkũhũtha. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mahũrĩte thimũ makĩenda gũcokia ngatho, makiuga nĩ monete Ngai, nĩ monete hinya wa Ngai, na ngatho ciothe nĩ njega gũcokia, no nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndĩmerire nĩ tũkũgĩa na mũtaratara mwega wa maũndũ macio, tondũ iguĩte andũ ta 14 magĩkwĩra Bishop nĩ tuonete, na nĩ ndĩmeraga kaingĩ ndũkandĩke ũndũ ũcio woro-inĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ haha twĩgũthe gĩthũri, tũtirĩ haha twĩonanie, twĩ haha twarie kiugo kĩa Ngai, na twĩ haha andũ mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Na Ngai witũ akũringĩra kĩama, nĩ wega kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho, nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na tondũ ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre andũ nĩ maritũhagĩrwo mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, tondũ no nĩ gũkorwo tũkoragwo andũ aingĩ a Ngai tũtiendete kũheana, na tũtiendaga handũ haragwetwo kũheanwo. Ũhoro ũcio nĩ ũtũritũhagĩra mũno, na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ mũndũ ũrathiĩ ũgo-inĩ agĩthiĩ kwa mũndũ mũgo etio ngamĩra njirũ na njerũ, egũtwara na ndanegene na nda complain, na ndangĩkwĩra nĩ ndetio igongona harĩa nĩ mũndũ mũgo, thiĩ ndware ngamĩra njirũ na njerũ. Ũkuma haha ũthiĩ Garissa ũgĩre ngamĩra, no kwa Ngai witũ ũngĩrwo njĩra iria ũkũgerera, tondũ mwendete na andũ mũtĩĩte, no nginya ũrĩina rwĩmbo aya hunjia nĩ mathũkire, maikarire mendaga, metagia. Na wĩra wa Ngai ndũngĩrutĩka hatarĩ mbeca, wĩra wa Ngai ndũngĩrutĩka hatarĩ mbia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ Ngai witũ ũrĩa wĩ witũ we tũtimwendete. Agona aragũri metia indo ciao, tũtianagĩrĩra, ona tũtiuga tũcitwaragwo ũtukũ twĩhithĩte. No Ngai witũ atwĩtia kĩna kana thana, ũgakoraga mũndũ nĩ coro arahuha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ na rĩngĩ magongona maitũ magĩthaha. Ona kũrĩ macokagĩra, Ngai witũ arotũteithie mũno na atwĩke maũndũ mega. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ ndĩramenya ihinda no rĩgũkinya nĩgetha Ngai witũ arekererie hinya ũrĩa wĩ wake, mũkĩonagĩra na maitho manyu, na arekererie mũgambo wake mũkĩiguagĩra na matũ make, na arĩa megũtaũkwo mataũkwo, na arĩa mekũnyita manyite, na arĩa mekũrũmia ũhoro ũyũ maũrũmie. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndĩrenda tũheo rwĩmbo rũmwe, na twaheo rwĩmbo rũrũ, Ngai witũ atũteithie mũno mũno mũno. Ndĩratũire ndĩ mũremi, nĩruo ndĩrenda tũine aria baba mũrĩ ahoro, na ũrũine mũno mũno, na Ngai witũ akũrathime mũno. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, tondũ kiugo mũthenya wa ira kĩratwĩraga atharania matariĩ ta riko rĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithie, tondũ waganu ũyũ nĩguo wambatĩte mũno, waganu ũyũ nĩguo ũraihĩte mũno, na nĩguo tũmĩte thĩ ĩno itũ ĩkinye hau. Na nĩ tũgũcoka tũingĩre mahoya-inĩ, nĩgetha Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ hamwe niĩ nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rwĩmbo rũrũ rũgĩthira, wakorwo hũrĩte thimũ nĩ tũkuoya, na wakorwo tahũrĩte thimũ, rwĩmbo rũkĩingĩra, twambĩrĩrie ihoya na twambĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, ndũkahũre thimũ, tondũ chance iyo nĩ ngoragwo heanĩte enough, tondũ andũ amwe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya no metigagĩra kũhũra thimũ. Thimũ iria ikoragwo rĩngĩ na gathĩna hanini nĩ iria ciĩ mabũrũri ma nanja, na no tũracithondeka, no tũraruta wĩra ũcio, na nĩ tũretĩkia mĩtambo nĩ ĩgũka wega, na tondũ nĩ Ngai ũheanaga ũgĩ ũcio Ngai nĩ egũtũhe na nĩ ũgũtũkinyĩrĩra wega. Ũguo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo aria baba mũrĩ ahoro, na tũkĩrũina, nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩmenya waganu ũyũ wa ũremi, wa ũtharia, wa njohi, nĩguo ũtũmĩte andũ matuĩke aici nĩgetha marĩe na manyue, nĩguo ũtũmĩte andũ mahenanie mawabici-inĩ. Andũ matirahenania nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, nĩ tondũ wa nda, tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tũthiĩ na mbere na rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu baba mũrĩega, na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoroki
ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndiratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda ũguo nyama cia ngoma andũ nĩ mekwenda macikũrane na macimenye na nĩ Ngai witũ nĩ njũĩ no egũthiĩ agĩtũteithagia tũtikuga nĩrĩ no maandĩko meho manigetha tũkũranage nyama cia ngoma ndiũĩ kana nĩ ũĩ nyama cia ngoma maruga ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi nĩ tũgũthiĩ tũkĩũhĩganagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩ tũgũthiĩ tũkĩnoranaga tondũ maandĩko maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ ũguo no nginya ũnore no nginya ngũnore nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai ndĩretĩkia andũ aingĩ nĩ maigua ũhoro wa namba cia thimũ 0799211211 na ndĩmwĩrĩte mũtige guoya na mũtige gwĩtigĩra itoĩ kana hihi andũ nĩ gwĩtigĩra metigĩra kana nĩkĩ no nĩ wega kũhũra nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata hamwe niĩ nawe na ũhoro-inĩ wĩgiĩ thimũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mahoya ũgathaithanĩrĩra ngagũthaithanĩrĩra tũgathaithanĩra kĩgongona kĩa Ngai na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũtuĩke wa kũrutĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na nĩ mũthenya witũ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na tũgĩthiĩ na mbere narĩo na ndĩretĩkia Ngai witũ nginya hau tũkinyĩte nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo na nĩ harĩ ũndũ ũhĩgĩte ũngĩthiĩ driving school ndũtindaga ũgĩetherwo experience ũthiaga ũkarutwo ngari na magatigĩra nĩ woya license magagũthomithia theory practical na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ũgathiĩ ũkeyethera kĩndũ gĩtagwo experience na nĩ wega kwĩyethera experience kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩmathĩria ũgĩ na njĩra ya gũturia maru na kũhoya Ngai nĩgetha Ngai witũ agũtongorie maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ akũhĩgie njĩra-inĩ ciake ciothe nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkorwo ĩ njega na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku magata marĩa magĩaga andũ mũtwe tene thukuru gwĩciria no ũririkane mũno na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ magereire maũndũ-inĩ macio mũno he maũndũ ithuĩ ĩnji itũ tũgĩthoma matagaga gũtiagaga magata na gũtiagaga thuya si thuya cietagwo ndaa na ngegũkũ na nĩ twacekagwo nĩ mwarimũ ũgakoraga nĩ ũracekwo na ũgacekwo haha ũguo ndiũĩ kana nĩ gwĩthamba tũtethamba ndimenyaga gĩko kĩaroragwo haha kara-inĩ nĩkĩ na ũgagĩcekwo haha ũguo nĩho hacekagwo mũno weragwo hingũre kĩbungo na ũgakĩbungũra kĩbungo gĩaku haha ũguo karorwo gĩko nĩ mwarimũ na ũndũ ũcio nĩ watũmaga ta ithuĩ imwana nĩ ũkĩo imwana no njũgĩ nĩ hetwo hinya wa ũgĩ nĩ Ngai na anga nĩ imwananga ciakoragwo igĩcekwo ciĩ targeted tondũ airĩtu ti aingĩ makoragwo anga na gĩko mũno ndionaga airĩtu makĩingatwo nĩ gĩko thukuru gwitũ nĩ kwarĩ kamũtugo kũrĩa gathanjĩ nĩ wethaga duster tondũ ona handkerchief no gatwagĩkoragwo nacio ũgathiĩ ũgakumutha haha wamenya ũmũthĩ nĩ kũracekwo gĩko kwanja nĩ kũrĩ arimũ arĩa metigĩrĩtwo mũno ũgakumutha haha rĩu no kahinga na mwarimũ no mwarimũ no arĩ gũturaba tondũ ndũraririkana atĩrĩrĩ duster ĩno gĩka atĩ nayo nĩ ũhakire cati gĩkoko agakũria kwani na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro wa gĩthweri thukuru kana gĩthũngũ twaragia mother tongue na ngwĩciria nĩkĩo maũndũ mangĩ maritũhagĩra andũ Ngai witũ arotũteithie mũno agakũria he mũrimũ wanjũririe kaĩ webangutha nake haha ũmũthĩ nĩ ũriganĩirwo nĩ kwĩbangutha na handkerchief ngĩmwĩra kau gakacibu kau ndĩgiririe nako nĩ karĩa ndĩrahetwo nĩ baba tondũ mwana hĩndĩ ciothe atuaga mwarimũ nĩ mũkĩgu na mwana hĩndĩ ciothe atuaga mwarimũ ti mũũgĩ na ndikĩmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga tũtue tũrĩ ogĩ kũrĩ arimũ na nĩ ũgĩtũgĩrĩte thukuru Ngai arathime arimũ othe na tondũ ndĩna arimũ aingĩ mũno kanitha-inĩ wa Theophilus ndĩna arimũ aingĩ secondary na primary na lower classes Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ndahenagia he mwarimũ wĩho nyendete mũno nginya no mũthĩ ũyũ tondũ matiĩtĩkagia tondũ arĩ tũu njanja twĩho twa mũthemba rĩu cati igakorwo na gĩko haha no nĩ ũrenda kwĩra mwarimũ atĩrĩrĩ atĩ wĩhurĩire kwanyu na mwarimũ nĩ mũndũ mũgima nĩ mũndũ mũũgĩ
na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na tiwe wa mbere gũthomithio nĩ mwarimũ ũrĩkũ arakwĩra niĩ thomithĩtie mĩaka 15 ũguo na experience yothe. Ngwendaga kuga ũngiuga atĩrĩrĩ, ũũgĩ ũrĩa tũkoragwo naguo tũtingĩũhĩga kũrĩ Roho Mũtheru. No nginya arĩmenya rĩrĩa tũhakĩte kara citũ gĩko, no nginya arĩmenya nginya rĩrĩa karakara witũ ũtarĩ mũtheru, no nginya arĩmenya. Na Roho wa Ngai ndũngĩmũhenia na ndũngĩmwĩhitha, na o ũguo noguo tũtahenagia arimũ thukuru, tũtihotaga kũmahenia 100%. So ũguo rĩ mwarimũ no ohigaga akamenya na kaĩ gĩkĩ kĩmwana nĩ kũhenia kĩahenia ĩ, kaĩ ũyũ mũirĩtu nĩ kũhenia henia ĩ. No tondũ nĩ mũrutani na ndarenda gũkũraga ngoro gĩthomo-inĩ, ona gũkunya just o njĩra tu ya gũkũrũnga, o njĩra tu ya gũgũcokia raini-inĩ. Ngai witũ nĩ atũme tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũmenye kũrĩa tũtete makinya na tũtige gũtua tũtiũrĩte, na tũtige gũtua tũrĩ ũgĩ mũno gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai, tũtige gũtua tũrĩ ũhĩgĩrĩru mũno gũkĩra Jesu Kristo ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ. Thĩno nĩ ĩtige gũtua nĩ njũgĩ mũno tondũ nĩ ĩrahithania maũndũ, nĩ ĩrahithania gĩko, nĩ ĩrehumba nguo ĩtethambĩte thĩ. Ndĩraria ũhoro wa thĩ. Thĩno nĩ kũrĩ maũndũ ĩrahithania na nĩ kũrĩ maũndũ ĩreka mahana ma, na ũguo nĩguo Saitani ahana. Saitani acoraga kamũndũ kahana ma, agagekĩra tũmatũ, agagekĩra kanua, agagekĩra tũmagego, na nĩ kamũndũ no ti kamũndũ, nĩ kamũhiano ga kamũndũ. Rekei ũũgĩ wa thĩ ĩno ũtige gũtũtaha tondũ nĩ maheni, na ũũgĩ ũrĩa ũtegũtũnina nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ũũgĩ ũrĩa ũtegũtũharagania nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ũũgĩ ũrĩa tũkũrũmĩrĩra nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru, na tũtiĩhenia Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩhenia Roho Mũtheru tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Tũtiriuga nĩ twĩthambĩte na tũtiĩthambĩte, tũtiriuga nĩ tũherete mehia na tũtiherete. Na rĩrĩ tũtingiuga gwĩ thayũ na gũtirĩ thayũ, tũtingiuga gwĩ gĩkeno na gũtirĩ gĩkeno, tũtingiuga kwĩ maithori gũtarĩ maithori. Na tondũ Roho arĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro cia andũ arĩa ciagĩte kwĩhokeka, Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotithia. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtwarana na Ngai. Na kĩrĩa ũrahitha tiga kũhitha, kĩrĩa ũrahithĩra tiga kũhitha tondũ nĩ kĩroneka nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kĩrĩa ũrenda kũhumbĩra tiga kũhumbĩra, kĩrĩa ũrenda kũhithania tiga kũhithania. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩa arĩ wĩra-inĩ wake akĩrutĩra andũ arĩa marenda gũkũrwo na kũmenyana na Ngai Ithe mũno. Rekei tũingĩre ihoya-inĩ, na tondũ mũtinahũra thimũ, wona ndarĩkia kũhoya ndũkahũre thimũ, na twaingĩra kiugo-inĩ ndũkahũre thimũ. Nyũmba ya ũthamaki ĩngĩaga watho, andũ arĩa mamĩkararagia nĩ waingĩ mũno, na nĩkĩo watho wĩkagĩrwo nĩgetha ona andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, arĩa mamĩkararagia nĩ aingĩ, arĩa mamĩnyũrũragia nĩ aingĩ, arĩa mangĩenda ĩharagane nĩ aingĩ, na arĩa mangĩenda ĩrũgame no aingĩ, arĩa mangĩenda ĩtũre no aingĩ, arĩa mangĩenda thayũ no aingĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Rekei tũhoe. Hinya waku kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũingĩ, na Roho waku nĩ mũũgĩ tondũ nĩwe ũtũtigĩire arĩ mũrutani witũ. Roho waku nĩ mũtheru, na Roho ũyũ wa Ngai tũratigĩirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atuĩke mũtũteithia. Tũtingĩhenia Roho Mũtheru, tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma no wage thĩinĩ witũ. No nĩngenagio nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ndũkũigua thĩna gũthambia mehia maya mathere o ta guoya wa ng'ondu, nĩ ũkũmatheria matuĩke o ta ira. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Roho wa Ngai nĩ arona kwĩ maũndũ tũrahithania, kwĩ maũndũ twĩna ũhinga namo, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ tũrĩ andũ, twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Korwo wĩ Ngai witũ ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩa gũtĩo na rĩa kwĩnyihĩrio mũno na rĩa kwambarario. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri aya marĩ YouTube-inĩ na aya marĩ Facebook-inĩ,
atumia aya mari YouTube-ini na aya mari Facebook-ini mari mabũrũri ma nanja na mari bũrũri-inĩ wa Kenya meguoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya na airĩtu aya, ngĩhera wĩhia na mawaganu mao, ona ciana cia ngenge. Aya mari YouTube-ini na aya mari Facebook-ini, ngĩhera mehia na mawaganu mao. Ngĩtĩkia andũ aya Mwathani nĩ maraigua mũgambo waku, na ngĩtĩkia kiugo gĩaku nĩ gĩkũmacenjia, ngĩtĩkia kiugo gĩaku nĩ gĩkũmagarũra, ngĩtĩkia mũgambo waku nĩ mekũigua. Na aya maigua mũgambo waku Mwathani, Ngai no mohere mehia mao, nĩ mekuma mĩrimũ-inĩ, nĩ mekuma ndwari-inĩ, na nĩ ũgũtwarana hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aingĩ aitũ haha nĩ marĩ na arwaru me mĩciĩ, nĩ marĩ na arata ao marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ marĩ na arata ao marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arwaru. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũrekagĩrĩria hinya wa kũhonania. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ohora andũ aku arĩa mohetwo nĩ Saitani, ohora andũ aku arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra na ya ndũire, ohora andũ aku arĩa moretwo nĩ marwarĩte ndwari iria ugĩte nĩ ũrĩhonanagia thĩinĩ wa Mathayo 10. Rĩtwa rĩaku Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩgetha wega na ũtugi waku ũmakinyĩrĩre, ona nĩgetha tha ciaku imakinyĩrĩre. Ngai we ũhotanaga, hotanĩra andũ aya, ũmarũĩrĩre na ũmeke maũndũ manene. Tha ciaku Ngai kĩgongona kĩa ma, mũtugi wa tugi, mũthamaki wa thamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, reke ikinyĩrĩre andũ arĩa marakũhoya na manaroho, reke ikinyĩrĩre andũ arĩa magwĩtĩkĩtie na arĩa mumiranĩtie ngoro nao, tondũ tumiranĩtie ngoro nawe Mwathani, ũka nĩgetha ũtũteithie na ũtũthare gĩkuũ-inĩ na mathĩna-inĩ mothe na gĩko-inĩ gĩothe gĩa Saitani, ona mawaganu marĩa tũhithanagia mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩa ma no ũramona we wĩ Roho Mũtheru. Roho wa Ngai nĩ aramona, Roho wa Ngai nĩ aramataũkwo, nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩrĩre tha no tũririkane tu, nĩ tondũ ona mwarimũ ndarĩagiria mwana aingĩre kĩrathi, nĩ tondũ nĩ ataũkagwo nĩ wara wa mwana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ taũkwo nĩ ithuĩ, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ũtũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ gĩaku, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twetereire ũtorania waku, na nĩ twetereire hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ njetereire Roho Mũtheru athomithie andũ aya, manyite kiugo gĩaku na mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake mũno, na ndikani tũngĩakia TV ĩno njenga. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra mũno. Nĩ tũthomete wega na tũgathiĩ wega, tũgatwarana hamwe na inyuĩ, na tũgakorwo tũtongoretio nĩ Ngai witũ, na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo wonekanĩte mũno. Na nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 7, na nĩ ibuku onarĩo rĩgĩte na challenge, na ngakena mũno na ngagoca Ngai mũno, tondũ he ibuku ũragio ciũria ũkamaka ũkarigwo Ngai, ũguo harĩ ũndũ Mwathani ũrareka andũ aya maigue na mataũkwo. Kũrĩ comment irakomentwo nĩ andũ nginya ũkĩraga Ngai nĩ thengio, na kũrĩ ona menacio na magakira. Mwathani arogocwo mũno, na tondũ Ngai witũ nĩ eharĩirie kũhonia Isiraeli, na Ngai witũ nĩ eharĩirie kũhonia ngoro yaku, tondũ we nĩwe Mũisiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai witũ nĩ eharĩirie kũhonia mwĩrĩ ũcio waku, nĩ tondũ nĩ aũtuĩte hekarũ yake. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũiguĩte, na nĩ wĩharĩirie kũhonio nĩ Ngai, na nĩ wĩharĩirie Ngai atwarane hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno, no gatũma ngoce Ngai mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makomentaga rĩngĩ ona thimũ-inĩ na makaria na thimũ magakwĩra Bishop, nĩ ũhoro ũcio rĩ, ndĩwonire. Na ta rĩu ono ira ngerĩkia ũguo, no harĩ andũ marahũrire thimũ kuma mabũrũri ma nanja, maranjĩra andũ ana, maranjĩra maũndũ marĩa waria, ona mamwe nĩ tũramona gwitũ kanitha-inĩ. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ nyitire thimũ cia makanitha-inĩ thimũ ta 4, thimũ kĩndũ 7 ũguo nĩ nyandĩkĩte handũ. Ibuku rĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũigua tha, nĩ ndiganĩirwo nĩ ibuku rĩu kũrĩa thĩ. Magakwĩra Bishop, maũndũ macio ũraria rĩ,
megwitũ kanitha-inĩ ithuĩ bishop witũ ndoragio kĩũria nĩ mũndũ ithuĩ pastor witũ senior pastor witũ ndoragio kĩũria nĩ mũndũ harĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ na ndĩraigua ndamaka mũno atĩ elder ũmwe wa kanitha arathire arabunja gathandũkũ ga kĩndũ gĩtagwo tithe makanitha marĩa maigaga ithandũkũ rĩa tithe hau arakorwo nĩ etio safi ndirakĩmenya aragĩtagio safi nĩkĩ kana hihi nĩ mbara ĩrĩkũ ĩrakĩrĩho arakorwo nĩ etio safi no etio safi mũmwĩtia wa safi cia gathandũkũ arariganĩrwo nĩ kũmwĩtia safi cia mũrango araingĩrire thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio na nĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai arabunja gathandũkũ kau wega na arakĩruta kĩrĩa arakĩrutire no gũtiramenyeka atĩrĩrĩ ararutire mbeca cigana na gũtiramenyeka atĩrĩrĩ ararutire mbeca cigana no uma nĩ atĩrĩrĩ gathandũkũ nĩ kabunje na tene rĩrĩa ararĩ na sabi gatirabunjagwo no ũhoro ũcio marakiuga nĩ megũtuĩria na nĩ mekũmenya andũ makoiga ũkoroku ũcio nĩ ũtonyete nginya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ũnene ũcio nĩ ũtonyete nginya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai atĩ tũtiendaga kũũrio ciũria nĩ arĩa marĩ rungu rwitũ na ũngĩhĩtia ndwendaga gũkorektwo we wĩtagwo Mr. Light, Bishop Light, Reverend Light, Pastor Light ndũragio kĩũria nĩ mũndũ na ririkana ona Jesu nĩ oragio kĩũria akorio Rabii hanogwetire ũndũ mũna na mũna nĩkĩ na agacokia na icokia ihoreru rĩrĩa tũrathomire thĩinĩ wa thimo cigana nĩ ũkũndirikania ũndirikanie tũrathomire ũhoro wa icokia ihoreru tũrathomire thĩinĩ wa thimo cigana Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega na wacokia nĩ ngũkĩona haha YouTube-inĩ na Facebook page-inĩ no ngũkĩona Ngai witũ arotũteithia na ukona maundu macio mekuo ungiaruta uira wiruo muno anjira marathire kugura mabati ma kanitha na marandekanaga mabati hihi magukigita kanitha kujira kubataranagia mabati kindu 360 na he kuria kambuni iria maratarite ni meguthie kugura no aragarurania tondu ni kuri na murata ni thimo 15 keti wa jina wa njokeria Ngai akurathime muno na gwike wega na Lucenderito ni wacokia mundu gwitwo Samuel Gitau ni wacokia ni Moderito Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu ni mukoragwo maitho muno anjira ni tondu ni hari na murata umwe wake wi hardware aramenya megucora nake mabati matikugirwo kuria kambuni-ini na kuria kambuni-ini hihi no makire na raithi kana no makire na goro ndikioi kuratuika mekugurwo hardware-ini ya muthuri fulani no mabati 360 mbeca iria irarutĩtwo cia mabati 360 cironekanire mabati 260 tondu ciragurwo hardware-ini kwa mundu ni kuri no kora wikuo ni kuri na mathabu mekuo marogomio karamu koe kuogomia mathabu wi no gatiogomagia gatathĩtwo ni ciara ici cia Ngai gatathĩtwo ni ciara ici cia Ngai mathabu marakiogomio maroneka mabati 260 na riboti iragĩũka na iragĩthomwo kanitha rĩu ario na arĩ ithe witũ ndĩ mũhonoku Jesu nĩ anjikarĩtie wega ario na arĩ ithe witũ ndahonokire mwaka-inĩ wa 1969 mweri wa 2 na ithe ndũkĩũĩ wĩra ũrĩa tũkĩrutaga ta una ningĩ mũthenya ũrĩa ndamũrirwo na nĩ harĩ andũ ndĩrerire mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta the first anointing thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA nĩ mweri wa 2 mweri 9 1986 aingĩ anyu haha matarĩ aciare na nĩndĩretĩkia nĩ athuri na atumia na Ngai amũrathime na no nyende George Kĩari ũnjĩre 1986 mweri wa 2 warĩ kũ Njoki Rahab no nyende ũnjĩre warĩ kũ military no nyende ũnjĩre warĩ kũ na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩngenagĩra Ngai mũno na ndirĩ na Bible ĩyo haha na korwo ndĩnayo nĩ ingĩamuonia nĩngamuonia rũciũ mũndirikanie Bible ĩrĩa ndagũrĩirwo nĩ athuri erĩ atungatĩri ũmwe wa harĩa kanunga wetagwo Pastor Wallace Icura nongi muthuri wa gwitũ nyendete mũno wĩtagwo George Mwangi wa Gĩthirĩ na mamĩgũrire ciringi 50 na Bible ĩno thomaga makĩmĩgũra ciringi 50 by then marutaga ciringi o kiumia ũguo yagũrirwo hakuhĩ mĩeri 5 ciringi 100 na nĩ magaga ciringi o kiumia magoka na 30 cents na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kiugo kĩu kĩrĩkanĩro kĩu no ndĩkĩmenyereire ona gũtirĩ kĩndũ menyagĩrĩra ta kĩrĩkanĩro kĩu tondu kĩagũrirwo nĩ atungatĩri erĩ na makĩhe
Lucy Wangari wale standards wale class 6 ngai aroke gocwo ngwiciria tungikirorwo hihi miaka no ithi hanete kuringana na ngimenyerera kirikaniro kiu muno no muthio ni ndikimenyereire na George Kiarie kai wale na miaka itariho ngai tude mwihokeku athuri acio makigura kirikaniro kiu na wendo muingi na kiaguragwo ciringi 50 na ngirwo giki nikio kiheo kiria twakugurira na nikiagurirwo mieri mingi muno ciringi 50 igikoneka nginya gwikinya handu gugituika ciringi 14 cia ruto ri citwarwo kuria bookshop sigwo nigetha mbeca iria cioneka igatwaragwo na mbeca ironeka ni ciringi 2 na ngai witu ni mwihokeku ndikane andu matari na wendo kana ni mbeca gutari no ngai witu ni mwihokeku ningenaga ni kumenya kirikaniro giki kiagurirwo ciringi 50 ngiheo tini ndagurire ni kuheo ndaheirwo na ngai witu ni mwihokeku tondu gutiri ukora waingirire gatagati-ini ka andu acio magurire kirikaniro na hindi uraigwa mundu uyu uraga ciringi ari ndereba gwaka Njohaha Kiambu akuaga meya na ndimenyaga gaga ciringi niki no anjiraga by then anga marehagwo ciringi 100 riaki ngai witu no mwihokeku na ni ngumucerera muthuri ucio tondu ndi muririkanite muno kiumia giki tondu no muthuri ugikurangite andu aya makirutirwo wira mwega muno no makirikiriria makirwo atiriri nikwa ariu na riire witu korone thukitie maundu muno na riu ndiramenya uria tugwika tondu mathina maria mari kuo ni maingi ithuĩ turekite budget ya mabati na hakuhi mundu warire ndikani menyaga mundu Stanley Munye wari na mwaka umwe na ndurareka njarie ngai no mwihokeku ndari kigongona-ini kia ngai gitungata ngai ndirenda kuruta wira wa andu uria makiraihagia uira nigetha hihi makihenania korone thukitie uria mundu cia kunjiraga korone thukitie maundu muno tondu indo ni haicite ariu na rithe witu kanitha wa ngai kana tutingiragurire mabati macio maria megukiigana mbeca tuco kabogu aragurire no igananire mabati mationgereirwo ngai witu arotuteithia muno tondu wa maheni maria tuhandite kigongona-ini microphone ndiramwirire ni iraburukwo kuria ciendagio nginya nene nduka ona no aici tondu angikorwo nyamu no amenyera thi gutungata ngai ri uretikira guthondeka deal na mutungatiri uyu niki tariu kuri tuonire na tuonirio na kene donirio ni Pastor Samuel Waite wa Full Gospel akenya no ria yarutaga ira haha no ukora wake ndogia murekire ngai witu ni mwihokeku little Timoro igate ari class 3 I in Lion I was in class 6 I was 1 year old. Stanley Munye, Tabi. I was a few months old. Mili Naitela. Ngai witu na ni mamona nyu muri akoro mutiri ndagika 8. Tabi ngai agikurathime. Mwathani arogocwo muno. Uiro cio ni turutaga wa miaka iria twaciarirwo miaka iria twahonokire mweri uria twahonokire no tutirikana kuruta uira wa atiriri no muthi uyu ri kuma ndahonoka ri ni njiite kina na kina gia kanitha andu indo iria maiyite cia kanitha ni macokie andu indo iria maiyite ona cia thirikari ni marute uira na macokie ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi andu migunda iria matunyanite ni macokie nigetha ngai onekane ati Betty Mwasi aroiga ngai sikuwa nimezaliwa 1986 mama na niguo haya please Kamuthoni ucio ngione nyitaniria ni kumaka Esther Isaac Praise God Church and Bishop ngai amurathime muno na mwike wega o haria wari uigwe wiganire tu ni tondu wa mwathani na ukaigua mawira maria mararutwo ni andu ati muthuri ucio riria ararugamire na mwira ihitha wa ngania ni mabati igana rimwe tutikuria nawe ma kanitha haya hakuhi atumirwo mikora hakuhi atumirwo nake mamuhore no aria maratumirwo maramwirire we twakuhe last warning githi hindi urathurirwo kiama-ini giki ukirie kanua kana either uritwo kiama-ini kana wetho miari iria ikoragwo na andu makiia ni miuru ati kana wetho ni thirikari wage riu ri ngai witu ni agituteithie na tuhonokie tondu mathina maya mekuo muno atungatiri ni maiyite muno kanitha atungatiri ni metongetie muno na indo cia kanitha atungatiri ni mahenetie cirika muno mathabu ni mekuo tondu ti thina na kigongona kiu nengeretwo ni ngai uriithia andu acio urieho no nyweho no uretaga cati tagakaha tagakaho no wakinyanira ni kindu tuigane gia kanitha undu ucio wira ucio ni urutwo wega tari ndirikanaga hindi mwe
Ngai akenjariria uhoro wa gwaka kirima kiria gikuo kuria njatha-ini. Ngai aheire roho wa ugi, ngirora ngiona andu akwa ni ahuthu na andu akwa ni ahutu na andu akwa matire na hinya, na ihinda ria gwaka kirima ri nirikinyire. Ngai ni arikinyirie. Ngithie ngithondekithia turimu twari tuingi tuthanduku tutu twitagwo home bank, ngithondekithia o kanitha hakuhi 200 kana igana na mothe ngimatwara nginya Naikuru na kuria kungi na njatha-ini na Kawangware, na ni uira wiho. Ngimera ndikwenda mucevage mbeca nyingi, o mundu ni ageragie gucave mundu ciringi 5, mundu ciringi 3, mundu ciringi 10 na mundu ciringi 100 o muthenya. Na ndakwira mathanduku macio magitumurwo, mundu uri uhothaga ciringi 20 kiumia, tondu ndari mbeca na ni muthini, akoraga araruta mwaka umwe ciringi 10,000 na kindu tugiaka kirima na kiria twakiongerera na mutumia wakwa tugikiongerera. So uguo ri andu aya Ngai ni mahuthirirwo ugi na indo cia witika misuse. Tariu korwo mbeca icio ndacirogotire mathanduku-ini macio, mona ni gucenjia ndacenjia baithikiri ri, ndambiriria guthii na boda ri ya mahari, na ndambiriria guthii na bike, ni ndoima baithikiri ndathii bike, na ni maramenya ni matingikena na matingeigua wega, no monete undu uria urarungiririo no undu uria urerwo ni ugwikwo na wikagwo. Ningenagio ni Ngai ni kigongona gia Theophilus, tondu Ngai ni atukanirie muno uhoro wa harambe, na wikagwo ugakora project iyo ni ya milioni 3 no muona milioni 2, milioni 1 tugakimenya kuria gukiuma, na arata itu ni matunyitagirira muno ni tondu wa wira ucio, na tutire harambe tugeka. Na riri hinya wa Ngai witu na roho mutheru wa Ngai rekei utongorie kanitha wa Ngai. Aria muiyete kanitha sadaka na aria muiyete kanitha miako-ini mahiga-ini na mukaiya mithanga na kagoto, thiei muge turi ici ni tuiyete kagoto ga kanitha, ni tuiyete kabuti ga ikama, ni twikite maundu me magigi nigetha hinya wa Ngai uharuruke. Tondu rekei ndimwire, mwahota gwiciria irabu-ini nikuo gukwambiriria kuninwo andu, mwahota gwiciria nyumba-ini iria cia arahani cikwambiriria kuninwo andu, no andu mekwambiriria guthirira kigongona-ini ni tondu wa miario miuru, ni tondu wa gutunyana, ni tondu wa kunyarara Ngai. Tondu Ngai anyararitwo o tukimwaragia ati tukiaria ndeto cia Ngai ri turaciaria ta ng'ano, ta uria twaheagwo ng'ano ni arimu thukuru. Today we are going to learn about Vasco da Gama. Vasco da Gama was the first no horo wa maundu macio na ithu akimenya uria twathomithagio maundu macio uhoro wa Ngai turauthoma ta ng'ano icio. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotwika maundu mega. Hinya wa Ngai witu rekei ukorwo wi kigongona-ini giake. Atungatiri ni marugame ta atungatiri, athuri a kanitha ni marugame ta athuri a kanitha, na andu ni matige uici igongona-ini. Oguo noguo roho uyu ukite ukaingira haria mawabici-ini maria magakiuga atiriri, angikorwo aria matuhoyagira ni aici ri, angikorwo aria matuhoyagira ni mokaga wabici-ini citu magatwira ndaheana 50 makoiga uga unengerire twendie ngiikie thate muhukoi nigetha na ningione gia kuria kameciragia ndiaga kindi mutungatiri wa makona uici ni watamba kanitha-ini, waganu ni watamba kanitha-ini, wabici megukiaga kuiya niki, thirikari ni gukiaga kuiywo niki. Rekei kanitha irugame ta kanitha na Ngai witu etwo Ngai na kanitha gwitigirwo ta kanitha. No ndu gwitigirwo ta kanitha angikorwo turi aganu, angikorwo twina mehia, angikorwo twina uici, angikorwo twina maundu matarakenia Ngai, na maundu maya mothe twikaga ati nigetha tukenie nene aitu. Tariu ni ndakwirire ni hari ungi na ni mwerirwo ni Reverend Rachel ahuraga thimu aririte muno na akaigua ruo muno na akaigua thina muno. Ndirathire kuhe dikoni wakwa rugano, ndiramukora aranjia kuhutahutia na ndi mundurume nake ni mundurume take na aranyita kia hinya, na hindo aranyitirwo kia hinya first ni mundurume mwenzake. Akiona riu uhoro ni nguthie kuga kuri senior pastor na ni nguthi kumera nie ndimere nie kuhana na dikoni areka. Agikinya ku agirwo kira ni ukumenya uria guikara na andu. Ino namba ya WhatsApp iria tukoragwo nayo no menye thiini wa kiria giki giothe tukoragwo turi ngitheri, ahunjia makoma ri ngitheri, atumia itu makoragwo mari ceremonial.
Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa maũndũ maya, na nĩ wega ona we mũhunjia wĩngĩ ũigue nĩ ũgũkua nĩ ũgũthira waga kũgarũrũka, na ũgũkua gĩkuũ gĩthoni, na ũgũkua gĩkuũ gĩa gũkũnyararithia, na andũ othe mamenye na mathiũrũrie mũtwe ũrĩa kĩrĩa kiuga. Ndirarikana kana ibuku rĩa Hosea riugaga atĩ tũgathiũrũrũkagia mũtwe tũkoiga hi kaĩ rĩrĩa nĩ itũũra ihũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Rekei twende Ngai ũyũ na tũtungate Ngai ũyũ tũtarĩ na nganja, na tondũ mũtiendaga kũigua na mũtiendaga kwĩrwo, mwendaga kũhunjĩrio ihunjio cia prosperity, nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Eni rũciũ gathiĩ na Range Rover Sport. Hallelujah. Hĩndĩ ya meni ĩkoragwo ĩnene ona kanitha-inĩ. Nĩ mũgwaka manyũmba ma bungalow na maisonette, na ndirĩ ndamenya tofauti ya maisonette na bungalow. Ndiĩ kana bungalow nĩyo ya ngoroba kana nĩ maisonette ya ngoroba, ndiũĩ, nĩ mũkũndarĩria. Nĩ mũkũrathimwo nĩ mũgũthiĩ mũrĩmo inyuothe, bica cianyu nĩ nyimbu. Amen. Amen. No hangĩkinya mwĩrirei mehia nigetha mũrathimwo nĩ Ngai na mũkona Ngai. Andũ matumagio ũguo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo nĩ wega mwĩrwo mwĩrire mehia manyu, na ona atungatĩri merire mehia mao, atongoria kanitha merire mehia mao, atongoria thirikari merire mehia mao, itonga ciĩrire mehia na mawaganu mao, athĩni merire mehia na mawaganu mao, andũ othe merire mehia na mawaganu mao, nigetha Ngai witũ atuĩke wa gũtuonekanĩra. Kũndũ gũgwĩtwo Nineve gwathiĩ kũgũtũkĩrwo nĩ Jona, mũthamaki akĩnyihia na mũthamaki agĩthikĩrĩria, akĩigua na mabiũ ũyũ nĩ mũgambo umĩte kũrĩ Ngai, akiuga nginya ona ng'ombe itikanyuithio maĩ, nginya ona mbũri itigatwarwo gĩthaka, mehinge kũrĩa na kũnyua thikũ ithatũ, nigetha Ngai aririkane Nineve. Ona gũtuĩka mũnabii atũmĩtwo Nineve arĩ na thĩna ta ũrĩa twĩ naguo, tondũ ahunjĩria Nineve acokire agĩikara handũ ethikĩrĩte ũguo, etereire ona rĩkĩninwo, ona rĩtinaninwo ningĩ akĩng'ũrĩka, akiuga no ngũmenyaga we Ngai, we wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ mũno. Rekei tũtige gũkorwo tũhana ngoro cia arĩithi aingĩ ihana cia Jona, nĩ tondũ no mende andũ mathire, tondũ thĩinĩ wao mena kĩgongona kĩrurumũkaga gĩa kũnũha na kĩgongona kĩrurumũkaga gĩa kũraga, tondũ nuthu nĩ ithe wao mũcukani, nuthu nĩ Ngai. So ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ gĩkoragwo gĩkĩambara thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia thĩnjĩri Ngai, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia hunjia. Ũguo na makĩhunjia andũ merĩ no mende Ngai age kuohera andũ, maikare ũguo metere mone Ngai akĩninana. Woi Ngai ndũkanahe ngoro ta ĩyo, no nyende andũ aya othe magakuona na magatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩrenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa Hosea, ibuku-inĩ ritũ rĩa Hosea rĩrĩa tũrathoma, na ndiretĩkia nĩ twaranĩte hamwe na niĩ wega, na ngwĩraga nĩ ngwendete, na mũciari wendete mũndũ rĩ githĩ ndakĩrũithagia mwana wake kiumbũro. Woi rekei ndĩmwĩre, twaga kũmũhe ũhoro kiumbũro, gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũtagekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Twamũhĩtithia no tũgwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, na nĩ wega kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mũndũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia tĩkie, wa gũkararia kararie, na wakorwo wĩ mũici kanitha-inĩ kwanyu thiĩ uge ndĩ mũici na nĩ niĩ ndaire kagoto, nĩ niĩ ona kũrĩ andũ mambagĩria mwako wa kanitha nake akambĩrĩria gũita mahiga gwake, rori ĩmwe gwake ĩmwe kanitha-inĩ, mũthanga ũmwe gwake ũmwe kanitha-inĩ, thimiti ciagũrwo 60 ũgakora ciagũrwo 48, 12 gwake. Twĩrĩgĩte hĩndĩ ĩmwe gũtheka na Reverend Lecho tũkiuma kanitha-inĩ wa Naikuru tũgerete ĩno ya haha handũ hegwĩtwo St Paul's na haha Kabuku, tũgerete njĩra ĩyo, tũgakoraga mathaa marĩa twainũkaga rĩ nĩ twakinyagĩrĩra rĩngĩ hau ũguo area ya St Paul kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 11 ũguo na nuthu, tondũ kwĩhĩrĩ twathiaga mahoya every Thursday kũrĩa itũũra rĩa Naikuru Theophilus Church, nĩgetha kĩgongona kĩu kĩhande, kĩrĩa kĩ moko-inĩ ma Pastor Dan Karanja, na Pastor Daniel Karanja nĩwe ordained pastor thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Naikuru Theophilus Church. Ũcio nĩwe tũordainĩte na nĩwe tũricogonicaga ta ordained pastor thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Naikuru Theophilus Church.
na ndire mundu ngihete wira uria hete wira ku ni Pastor Dan Karanja kana Daniel Karanja ucio niwe ordainite na ndimordainite muthenya barigica mwe na mutumia wake family yao iho ana ni athirikari mehore magikiraga signature maundu mothe meho magirire uria magirire uguo niwe Joy ordained pastor kigongona-ini kia Naikuru Theophilus Church. Riu tugikiinuka riria tuimaga kigongona-ini kiu nigetha gikihande o thaa 11 every Thursday twatugana na muthuri na baithikiri oimite wira wa miako akuite mahiga mana ria mbere ri ngiona tari itherũ itari handu ahoyai aheo kaito ne mwihokeku muno reverend twakijira atiri na gieterera kirare giatumia githi mutiragwo tutiugagite kagio kiarara akijira muthuri o mahiga maya wona akuite ri ndateithio ni kuiya nake mwikira mathabu akimwira muthuri angikorwo andikitwo fundi ri aiye mahiga mana o muthenya ri thikũ ithano ni mahiga 20 mweri umwe ri ni mahiga kwira ori nyima haya ngimwira ni kuiya tikwewa hewa handu hihi mariko na kwita na baithikiria thiete muno o Thursday mathaa macio ni twamikaga sure ni twa ona ni twambaga kurugaruga mahau tureka ni tukumuona oira wa matuhitukaga hau na mahiga make mana tukamenya umuthi ni Thursday githira ndaragikuite githe Monday ndakuite githe Tuesday ndagikuite na Saturday githe twagikuira mahiga mana na nui ugitukana mundu na baithikiria kuite mahiga mana ri ndungimwiciria o uguo nani ta mwiciritie ri noguo nawe ungimukua na tugikora muthuri ucio ni kuiyaga mahiga na ni muthuri mwega muno muhonoku o wa kanitha no Ngai witu arogocwo muno na atĩywo muno tondu Ngai uria twitikitie ti Ngai muici ona ngacibo ya mundu ndubatie ni kuhutia na no gukiri njira iria twakihuthirire na agitwira ni mweka wega muno ni kununga tondu ona foreman wakwa ni pastor na njiraga kuua indo cia irimu ici ciendaga gukuo na barathi ndio hagwo kanwe kigetha ngano uguo ahingithitio ni pastor riu gikiona atiri angikorwo ni arakuithio mahiga manari pastor akuite ki Ngai witu arotuteithia muno naro na nikio kiratuma wone andu aingĩ ona taria me mabũrũri ma nanja ni gukenaga muno riria tuguthomithagio na Reverend Lecture Rusini agitwira uria marutaga wira muritu nama ugacoka ukaneana mbeca ciaku ciuka ikugurira ploti ikora na ikaiwo na ringi ikaiwo ni mamu wanyu na baba wanyu na ni akanitha haria mbere na nio matongoragia itate kana ni group cia kanitha nio matongoragia ni maciarindi na maciamani no ciana ici kagerera ruo-ini igaita maithori tondu moi ni flat marakirwo moi ni magurite nyumba ni maroka kuhuruka kwao magakoraga ni kwa neiba mahuragirwo mbica Ngai witu arotuhonokia aciari na muciari wothe wina mwana bururi wa nanja wanaitanga ciringi yake umenye ni thigino yake uitangite menya uri ogwika na Ngai witu ni mwihokeku mcokia thigino ya mwana ucio no kone we muciarite ona ngimutigira kirumi haha ni ndimuthomithia gitingi munyita kirumi gita confirmetwo matwini gitinyitaga ciana reke inde mwiri aciari ati ni no ngutigira kirumi nyondo ici wongire ri ni warihire haya kawongagwo rihwo nduongagwo rihwo wongithagia mwana tondu ni responsibility yaku wakiregete kunyonga niki wi muciari tigai commission mbeca cia ciana ici ciena nja maroka kanitha-ini na maithori maingi muno no gakoraga mutumia ucio ni mugoci Ngai ucio misiusite mbeca nginya ni ongereire kiro na ni mbeca cia mwari araitanga na mwari oyi ni agurirwo pilot mwari oyi ni agurirwo nyumba ni gwakirwa arakirwa ati ngorofa yake ri oi ugakoraga Ngai witu no atuteithirie muno na maheni maingirite makaingira nginya micii corruption ikaingira nginya micii andu magatunya nginya ciana ciao no gakoraga makiruta murera no gakoraga ukirwo ni ugutigirwo kirumi nake mwana igwa ni agutigirwo kirumi na ni oi mandiko maiga ati ethoguo na nyukwa ri na getha matuko maku maingihere na nenda guthi guthukuma ringi bururi wa India bururi wa USA bururi wa Canada na mabũrũri maria mangiri akiona kengitigane na icio na magacoka na ruo ruingi muno aciarire mathaithitie ciana ciao ni muhititie oko kwanyu kanitha-ini ni ruhi muhuragirwo Theophilus tutigukuhurira ruhi tugukwira ni uhititie no cio ni uicio tori ungi na icio no daimono ta iria ingi uguo ni wega ucokie thigino ya muruguo ucokie thigino ya mwariguo na nginya no ngimuruma ndangirumika tondu ni thigino yake na mandiko makoiga thiini wa ibuku ria thimo ati kirumi kiu gitarie ta mungu uria umburagwo ni mundu mugo
gutire kondu githiaga Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuiguirira tha uguo ukoro uyu na uici uyu uingihite nginya micii-ini ukaingiha makanitha-ini ukaingiha thirikari-ini thi yothe hana waganu na nikio turathomire maandiko ati turaigua atiriri waganu ri ututhiururukiirie miena yothe na yumaga ruhuho ututhiururukiirie miena yothe Ngai witu arotuteithia muno urenda kunjira ni airitu igana mararaga makihurwo ni aria mamandikite wira wa nyumba mwiritu na heo ngiri thate akageria gusefu mami reke tugure ka plot ukerwo ni twagura ka plot mwana wa nie no akimenya ikire gikuyu itari ukabi waigua wero gitiri ciigiko itiri ukabi ukamenya ni waihu na ni watunywo uguo niguo athuri atene matunyanaga nginya migunda Ngai witu arotuteithia muno na arotuhonokia uguo kiugo giki reke gikinyirire andu othe gikinyirire aciari gikinyirire ciana na gikinyirire andu a mithemba yothe nginya makanitha-ini nginya onare mari mawabici-ini ma thirikari na bururi witu ri ni bururi murathime ni Ngai na ndukwanangwo ni Saitani ni tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini twambararia moko maitu na iguru ni tondu moko maitu Ngai ni twamambararia Ngai witu ni njui ni egutuigua twire Ngai aturirikanire bururi uyu na utore ugetetwo ni Saitani akigeria kugetera bururi uyu akigeria kuurekia ugathata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai witu arotuhotanira na Ngai witu arotwika maundu mega na ni njiguire Reverend Rachel giatire andu amethaga mbeca ici na thina na ithui guku tareke inde mwire ona nie ndi wa mbere ni tene kuhirda huragirwo thimu ni undu wa ruraya halo ukari ukiinainaga tondu wonaga mbeca na wonaga millionaire wonaga billionaire kwa jara uhitia athamare na no amenya itonga ni ithamaraga bishop ukamaka mwathani rogoso uguo no riri mbeca ici ironeka genuinely mbeca ici ironeka naruo ni kuri andu 75% mbeca ici ironeka genuinely to ni thigino yao maitaga ni wira wa moko mao marutaga no andu aya magacoka thigino yothe igaitangirwo thi guku Kenya igaitangirwo thi guku na andu aria marameitanga ni andu aria muciranirwo nao ni andu aria muri arurira rumwe ni andu aria mwitanitio nao mambiriirio ni aciari na kwanja woko karumwo muno no gacinurwo muno ta hari muiritu waingatirwo haha Thika akiurira guku kanitha-ini na akoragwo bururi wa Turkey andikitwo kwanja thekagia muno ati uria nogaga tondu andikitwo nduka-ini ici cia nguo ndikio kana hindi yo niguo gwekagwo ndiui niwe wehumbaga nguo nyamu ciitagwo ndami riu ari ucio ari model yo ya gukiendia nguo saici yake Ngai witu arotuteithia muno na arotwika maundu mega na Ngai witu arotuma aciari makurwo tondu akorwo kuri andu maiyite ciana ni aciari akorwo kuri andu mahatiriirie ciana ni aciari akorwo kuri andu moragite ciana ngoro ni aciari ona hari uranjuririe muthenya ungi na riu no njite baba ngimwaru gugika atia na nie ndigituika thoguo uria ungi ndetwika thoguo ucio nowe baba wanyu no riri Ngai witu ni egukuririkana na kuhe ngoro ya thayu na kuhe ngoro ya gikeno ona tutire turathoma na mathaa maitu ni mathirire anga bishop ni waragia muno rimwe Ngai witu arotuteithia muno na Saitani akoragwo ategete hani twage guthoma kiugo kia Ngai athia tuthitange okorwo nduri wamenya ona ni magithomire kiugo giaku umuthi ciumo ng'ano umuthi ciumo ng'ano mahetwo ng'ano theri Saitani ni muru arugama athia na speed ya 130 agakinya murango-ini kwa Ngai tukirikia tabarira akinya murango-ini kwa Ngai no ni Saitani ndoka gukwira atiriri andu aria maretua ku YouTube-ini na Facebook-ini ri bishop wao ndanathoma kiugo umuthi arakwira ni ndagutite ke tuthome kiugo kia Ngai nikio gitoragia Saitani Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe uguo ndukaga guthoma kiugo kia Ngai to ni uthitangagwo ni ndaimono ungiaga gugithoma na Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku thiini wa Hosea 7 turakinyitie haria kamuraini ga 5 na tukwambiriria kamuraini ka 4 nigetha unyite no taukwo na nigetha tutigathitangwo ni Saitani ati tutinathoma age gwa guturia gwa gututhitangira thiini wa ritwa ria Jesu othe no atharania matariĩ ta riko rĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate ndacokaga gwakĩrĩria mwaki mũira wa akime mũgate o nginya ũimbio. Kamũra-inĩ ga gatano mũthenya ũcio wa mũthamaki witũ rĩ, anene makĩnyua ndibei o nginya makĩrwara nĩ gũcinwo nĩ ũrũrũ wayo, onake agĩtambararia guoko hamwe na anyũrũria. Anene aya manyuaga ndibei
magacinwo ni ururu wayo. Gucinwo ni ururu wayo ni niki ni kuriwo, makanyua makario, na magitamburukia moko mao ri manyitaga iritu aria thaka, manyitaga atumia aria thaka, manyitaga migunda iria mithaka tondu mararia me kindu kimwe, makanyita nyumba cia atumia ndigwa, ukaigua nyumba iria ciari cia thungukirirecwa na Karen na Naivasha na kuria kungiri ni ciorotwo ni anene aya makinyua njohi. Ukona andu acio magithio thayu, andu acio magithio kiene, na ni kwiritwo ndukanorota mugeni na ndukanahitithie mugeni njira. Hau ni turiaria hindi ingi. Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega, o nginya makirwara ni gucinwo ni ururu wayo. Andu aya magacinwo ni ururu wa ndibei ino, magatamburukia moko mao na hamwe na aria maranyururania nao, magatunyana moko mao mageka maundu me magigi. Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega, na ni wega gutaukwo ni kiugo kia Ngai ati ndibei ino inyuagwo ni iriaga andu na Ngai ndakenagio niyo. Na thiini wa maandiko, thiini wa Isaia, kana ni Isaia 5, na ni ukundeithia ario na aria ithe witu tuthomithagia na inyue, na mungiaga kunyitirira no muhitie muno. Tareke turore Isaia 5 muraini wa 11 okorwo ndirahitie, na unjire Isaia haha kwa nayo Ngai karire ngikoneka. Oi mwathani one ndamiona. Tareke tuingire thiini wa ibuku ria Isaia 5 kwambiriria haria 11 turore kana hihi ni hohoro ucio uria ndirenda, na hakorwo tiho ri eni niho. Isaia 5 kwambiriria haria 11 yugaga atiriri, he kai andu aria marokaga gukira rucini tene niguo makahangire njohi mamenywe muno mari na haroi. O wacio maikaraga gugakura, ati maikaraga utuku wothe gugakura, maikaraga utuku wothe gugakura, maikaraga gugakura o nginya riria marirundwo ni ndibei, matigagira ni marundwo niyo, na makirundwo niyo makoragwo matharanitie, makoragwo indo ici mbeca ici maranyua ni cia kuiya makanitha-ini, mbeca ici maranyua ni cia kuiya thirikari-ini, ni cia kuiya makambuni-ini, ni cia kuiya iganda-ini. No andu amatigagira ni marundwo ni ndibei na makeganaga, nie nginyaga ithanduku ndigukuhitha we, nie nginyaga ithanduku na ndigwe ta nyuite kindu. Ngai witu arotuteithia muno. Ithe ndona no roho wa mwitio mukerwa atiri kai muri na haroi, na rugano ni rugoka na ng'ania tiganyuire njohi nionete wira mwega muno. Ng'ania tigatongoririo ni njohi nikiateire mucii wake, ng'ania tigatongoririo ni njohi nikiabutirwo wira. Ngai witu arotuteithia muno na arotwika maundu mega. Ati tareke njokere ringi kamuraini ga 11 Isaia 5 kwanjĩrĩria 11. He kai andu aria marokaga gukira rucini tene niguo makahangire njohi mamenywe muno mari na haroi. O acio maikaraga gwakura o nginya riria marirundwo ni ndibei. Tathikiriria uigue inanda iria nene cia mugeto jukebox, inanda iria nene cia mugeto ona iria nyinyi nicio cionekaga maruga-ini mao, na tuhembe na mituriru hamwe na ndibei, na matirumbuyagia wira wa Jehova kana mageciria maundu maria mekagwo na moko make. Matireciria uhoro wa wira wa Ngai, matireciria uhoro wa guoko kwa Ngai. No ihinda ria guoko kwa Ngai kuruta wira nigukumukinyirira na nigukumukorwo haria muri, na mokuga ni kuonerwo. Na reke ndimwire guoko kwa Ngai kwambiriria kuruta wira, mutikoige ni Saitani. Ni wega gukurana, ni kuherithio ndiraherithio ni tondu wa waganu wakwa, ni gukirirwo ndokirirwo ni Ngai ni tondu ni nyararithĩtie Ngai uyu, na ngahurithia ciana cia ndigwa, ngatunya atumia ndigwa migunda, Ngai ya indo cia bururi, nganyararithia muthamaki witu, nganyararithia county yakwa. Ici ugeka maundu me magigi no ugacoka indo ici woya ri, na Ngai ni athuire haha na ni ndimuruta, na Ngai ni ekundeithia ni ngwandika undu ucio ti undu ni undu ukoragwo wi very serious. Uririkane uriu wa mbeca cia kuiya, Ngai ni aninaga uthamaki. Nebukadnezaru oya indo cia kigongona, dhahabu, ikombe cia dhahabu na thani na iciko cia dhahabu, na akiambiriria guciria na kurira indo icio na thuria ciake. Ruthingo kera gikiandika mene tekel. Ngai ni aninaga tondu indo icio ni indo irahuthirwo na njira iria tagiriire, na Ngai witu ni njui ni egututeithia. Maandiko makoiga ati tucokere kamuraini ga 12. He inanda iria nene cia mugeto ni makieheraga migithi-ini, meoragia kuria ucaceire, na ni ngugoca Ngai wa iguru uria uraguoyohirie thi yothe. Migithi irambera ndinwo
tondu iratahite gataha nginya anabii na makoiga twathie kuo kumagarura makagarurwo nio meciritie mena icoka cia kumagarura magathie makagarurwo nio ati ngoiga rwimbo ruru ruinitwo ni Bishop ngurutwara hari uguo kirabu-ini kiria na ni kurihagwo wega ngagitwo nigetha thie ndamuthaitha mukire na hindi ni ari urera ndamuthaitha mukiririe andu angai mwendane na uria mukwendana nake ni mumaraya wi hau ni muthuri wi hau mumaraya ni mutumia wi hau mumaraya ni mwanake wi hau mumaraya ni muiritu wi hau mumaraya mukoiga ni rwimbo rurahitukire ni rwimbo ruroigire Ngai witu arotuteithia na arotukura cioho-ini ici thiini wa ritwa ria Jesu ndi kana muranyita andu Ngai mutikiuge ameni na mukiuge haleluya nigetha ngimenye turi o hamwe na no tutwaranite wega mandiko makoiga atiriri ati inanda iria nene cia mugeto ona iria nyinyi nicio cionekaga maruga-ini mao nicio cionekaga ciathi-ini ciao nicio cionekaga ikeno-ini ciao mwathani arogocwo muno Ngai witu aroneneha muno na tuhembe na mituriro na mituriro hamwe na ndibei no matirumbuyagia wira wa Jehova kana mageciria maundu maria mekagwo na moko make Ngai witu arotuteithia muno tondu ucio andu akwa ni atahe thikiriria tondu ucio andu akwa ni atahe ni kwaga kumenya maundu riu we ni ugutahwo mana ni urarutwo ni ugutahwo na ni uramenya maundu ni ugutahikana ti gutahika wa ni ugutahwo ni thi ino na ni urutitwo na ukamenya maundu uria mahana ati tondu ucio andu akwa ni atahe ni kwaga kumenya maundu na andu ao aria atiku ni ahoteku ni ng'aragu andu aria atiku atungatiri mabishofu ni mambite gutahwo magekirirwo tubesa bahasa na makerwo matugire irabu-ini gacohi jikiuria ciitagwo ni ndukorie ni ndiciui ukona handu ha kunywa na gakirathi karia andu aria angi maranywa nako we arekirirwo gakombe-ini ka plastic ugeciragia ni thufu na ti thufu tondu ni atahe ni manyititwo migwate na reke ngwire ungigathie kirabu ukora muthinjiri Ngai ikarite hau na gikombe kana mundu wa Ngai ikarite hau na gikombe etwe ni thufu aranywa uma Ngai agitua guka kumunina hota kumuninaniria kirabu kiu giothe nawe ataranirio ho Ngai witu arotuteithia muno uhoro ucio no turi muruto uhoro waku gwithara kuma gatagati-ini ka uru na andu aingi mendaga kurigania nake na kuhurwo selfie nake turakire na Bishop haria kinyua reke tuhurwo selfie na he muini wa rwimbo rateithirio ni Ngai ati tuhurwo selfie riu ihinda riri turonana Ngai arathima mwari wa ithe witu ucio na ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ati andu aria atiku ni atahe andu aria mangeruta magongona ni atahe matahitwo ni igongona ici cio riu matahitwo ni igongona ici cia migithi ati ona hari ai ari mutungatiri omwe wa kanitha-ini o umwe wa bururi witu wa Kenya ati ajire mutumia yake angiaga guthii mugithi ndahotaga kuhunjia Sunday tondu endaga guthii kuria mugithi-ini agakioya program akamenya uria kuhunjia uria kuruta atumia akoya he ngimwira kuu tikuo kirira gitwiragio kirira kia Ngai gitwiragio irima-ini kirira kia Ngai gitwiragio ngurunga-ini kirira kia Ngai gitwiragio nyumba-ini cia mahoya akinjira ucio ni urimu ni tuimire hau Ngai witu arotuteithia Ngai witu arotuhonokia ngikimenya riu ucio tutikire gataro-ini kamwe akinjira nawe Bishop nikio wonaga ringi uhana ta mundu waciaritwo atari mukinyu ngimwira ndakinya ni ngaciarwo no ngaciarirwo iguru riru na Ngai witu no mwihokeku ati tondu ucio andu akwa ni atahe ni kwaga kumenya maundu nao andu aria atiku ni ahoteku ni ng'aragu ni ikundi nyingi thiini wao ikahoteka ni nyota ikundi nyingi cia uini cia hunjia ni hoteku ni tondu wa nyota nawe watua matua mega na maruma kurugama Ngai wihokeke tu na gicunji gia 10 wihokeke tu na magongona maria mothe magiri nigetha unyitire wira wa Ngai tondu nyota eno ni iratuma ringi andu a Ngai moimururuke na mathie ikeno-ini mathie maundu-ini matiganite mathie gucaria kundu gutagirire Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na Ngai witu ni mwihokeku tareke njokere ringi Isaia 5 kwambiria kameni ka 11 nginya hau uguo ndakinyia nigetha ndikie tucoke na hari uguo na riu ni twathoma kiugo kia Ngai uguo Saitani ndangiona handu ha gututhitangira he kai andu aria marokaga gukira rucini tene niguo makahangire njohi mamenywe muno mari na haroi o acio maikaraga gwakura o nginya riria
marĩrũndwo nĩ ndibei. Inanda iria cia mũgeto ona iria nyinyi nĩcio cionekaga maruga-inĩ mao, na tũhembe na mĩtũrirũ hamwe na ndibei, no matirũmbũyagia wĩra wa Jehova kana mageciria maũndũ marĩa mekagwo na moko make. Kamũra-inĩ ga 13, tondũ ũcio andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ, nao andũ arĩa ao atĩĩku nĩ ahoteku nĩ ng'aragu. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na Ngai ndũkanareke ndongorio nĩ ng'aragu ĩno, hoteke nĩgetha thiĩ Ngai namĩrĩre Mũfilisti na nyambie kũmũthĩĩra ngano. Ngai ũndeithie. Na nĩ kaba ũngĩkona nĩngũthiĩ kũinamĩrĩra Mũfilisti nĩgetha he gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kaba ingĩkehera thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tondũ Ngai nĩ ũtũũragia andũ aku muoyo, na ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo. Githĩ ti Jesũ Kristo waririe kiugo kĩu thĩinĩ wa Luka 4, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko? Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ nĩ atũũrire matukũ 40 werũ-inĩ, reke andũ aku magetiria ng'aragu ĩrĩa ĩratũma magĩe na thĩna wa gũthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa, gũikia mĩoyo yao gwati-inĩ, gũikia maandĩko moigaga thĩinĩ ningĩ wa Macakaya 5 atĩ thĩa ciao ngatũ ciao ciakanĩte mwaki tondũ wa kũhatĩrĩrĩka, nyama ciao nĩ inyitanĩte na mahĩndĩ nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio na kũhatĩrĩrĩka. Ngai arotũteithia, ndũkanareke tũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩu, ndũkanareke andũ aya makinyĩrwo nĩ ihinda rĩu rĩa gũthiĩ gũthĩĩra Afilisti ngano mamathekagĩrĩre atĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ wa ng'aragu. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tũkinyĩte kamũra-inĩ gake, tondũ ũcio andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ, nao andũ arĩa atĩĩku nĩ ahoteku nĩ ng'aragu, na ikundi nyingĩ thĩinĩ wao ikahoteka nĩ nyota. Tondũ ũcio kwa ngoma nĩ kwĩyaramĩtie nĩ ũndũ wao, ta gwathamĩtie kanua gakuo gatekũgerera, naguo riri wao wa ũrĩa mekĩrĩirwo ona kũingĩha kũrĩa maingĩhĩte, ona gothogotho ya inegene rĩao maũndũ macio mothe nĩ maikũrũkĩte magatonya kuo, hamwe na mũndũ o wothe wao ũrĩa mũkeni, mũndũ ũrĩa ũmakenagia rĩrĩa me harĩ inanda-inĩ, inanda cigithĩ ndwakĩnyita ũrĩa gũgĩkoragwo gũgĩthiĩ, mũndũ ũcio makenagia othe nĩ maharũrũkĩte kwa ngoma. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ acio magĩkua mĩrimũ mĩũru, magĩnyitwo nĩ mangũ, tondũ nĩo matũmaga andũ moimũrũrũke nginya nyũmba-inĩ cia Ngai magathiĩ kũigua one man guitar na ndaigua two man guitar. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũhonokia, Ngai witũ arokũũra andũ ake, Ngai witũ arohotanĩra andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ aromũgitĩra na aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Reke tũcoke na harĩ ũguo, ĩyo wambe ũige hau ũguo pending na ũmenyite wega mũno Isaia 5:11, na nĩgetha tũingĩre haha ũguo kamũra-inĩ ga 6, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amurĩ nĩ gwĩthagathaga methagathagĩte ngoro ta riko rĩrĩa maikarĩte mohanĩirie moheirie mũrugi wao wa mĩgate, akomaga ũtukũ wothe, na gwakĩa rũcinĩ ngoro ĩgakana ta mwaki wĩna nĩnĩmbĩ. Andũ aya marugagĩra itonga icio menye makomaga ta matakomete, maikaraga o ũguo metereire metwo nĩgetha maigĩrĩre mĩgate riko andũ aya makĩrĩe, atĩ maikaraga tareke thome rĩngĩ kahora nĩgetha ũnyite. Amurĩ nĩ gwĩthagathaga methagathagĩte na ngoro, methagathagĩte ngoro ta riko rĩrĩa maikarĩte mohanĩirie mũrugi wao wa mĩgate, akomaga ũtukũ wothe, na gwakĩa rũcinĩ ngoro ĩgakana ta mwaki wĩna nĩnĩmbĩ. Kĩherithanio kĩrĩa gĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra aya, kĩherithanio kĩrĩa gĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mehokeirwo nyũmba-inĩ cia thamaki aya, maikaraga na hahu na maikaraga makĩmakaga, na rũcinĩ gwakĩa mwaki wakanaga ta nĩnĩmbĩ, nĩgetha nyama icinĩrwo hau, mbaru icinĩrwo hau, ngũrwe icinĩrwo hau, ngũkũ icinĩrwo hau, mbata kĩenge hau, mwaki kũu gatũra wakanĩte. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ta thikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 7, othe nĩ mahiũhĩte ta riko, makaninaga atuanĩri cira ao
onao athamaki ao othe nĩ agũu, gatagata-inĩ kao gũtirĩ ona ũmwe ũngayagira. Gatagata-inĩ ga athamaki aya othe gũtirĩ ũkayagira Ngai. Athamaki aya othe nĩ agũu, atongoria aya othe nĩ agũu, tondũ nĩ magwĩte ũmaraya-inĩ, makagwa ũici-inĩ, makagwa ũtunyani-inĩ, makagwa roho-inĩ wa mwĩtĩo wa kwĩyambararia. No nyuaga njohi ya goro gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no ikaraga nyũmba thaka ina swimming pool igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no thiaga na macini njega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ agũu, na rĩu matirona hinya wa Ngai na matirona guoko kwa Ngai ũrĩa twerwo nĩ Isaia. Marona hinya wa indo ciao, marona hinya wa ngumo ciao, no itiĩtũra. Ngumo ici itiĩtũra, hinya ũyũ ndwĩtũra. Mwaga kũgarũrũka mwĩrirĩre Ngai, na bũrũri ũyũ neanwo moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, ũrekio moko-inĩ ma andũ aya maũnyitĩte mĩgwate. Ngai witũ atuĩke wa kũhotana na kuonekana. Hinya wa Ngai nĩ ũkũmũkora na nĩ ũkũherithia nginya rũciaro rwanyu rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na maũndũ marĩa mothe mahithe nĩ mekwambĩrĩria kumbũka, marĩa mothe mwanekĩra nduma-inĩ nĩ mekwambĩrĩria kumbũka. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha, na tondũ bũrũri-inĩ ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matũiguĩrĩre tha, na ũhotanĩre bũrũri witũ wa Kenya, ũhotanĩre andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa twĩtanĩtio nao, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Ngai gĩa na tha na bũrũri ũyũ, gĩa na tha na athuri a bũrũri ũyũ, gĩa na tha na atumia a bũrũri ũyũ, gĩa na tha ringwo nĩ tha cianake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ciana ici nyinyi igũkũrĩra kũ Ngai? Bũrũri ũyũ nĩ ũranangwo nĩ ndaimono, bũrũri ũyũ nĩ ũranangwo nĩ caitani. Caitani nĩ ahĩtĩte na bũrũri ũyũ, no Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ũgarũre atongoria aitũ meciria, ũgarũre aciari aitũ meciria, ũgarũre athĩnjĩri Ngai aitũ meciria, mũndũ wothe agarũrwo meciria, atuĩke wa kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai, na hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ othe nĩ mahiũhĩte, othe nĩ mahiũhĩte ta riko, makaninaga atuanĩri cira ao. Nginya majaji na gwatunya no matingĩhota gũtua cira na kĩhoto tondũ nĩ anyite mĩgwate. Jaji atuaga cira ũrĩa mũnene arenda, ũrĩa mũtongoria arenda, ũrĩa mũthamaki arenda, ũrĩa mũthĩni arenda, mũndũ wĩna kabũri gake, ũrĩa bishop arenda, nĩguo cira ũgũtuo tondũ nĩ ngũhota gũthiĩ kũmuona gwake mũciĩ hwaĩ-inĩ. Ũi onao nĩ anyite mĩgwate. Ũguo matirahota gũtuĩra atumia ya ndigwa cira wega, na haha mũthikĩrĩrie wega, matirahota gũtuĩra mũthĩni ũyũ cira na kĩhoto wega tondũ kwĩna mbeca iria ciraitwo cia kũhatĩrĩria mũthĩni ũyũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũririkana tondũ nginya ona atuanĩri cira nĩ anine hinya, nĩ anine hinya tondũ maratua cira nĩ tondũ wa hinya wa mbeca, maratua cira nĩ tondũ wa hinya wa igweta. No korio we umĩte bamĩrĩ ĩrĩkũ? We ũĩ baba wanyu arĩ kĩ? Arĩ chairman wa mũnanda? Ũcio nĩ tũmũĩ. Ũcio rĩ akoragwo chairman wa kĩ? Nĩ ũcio nĩ tũmũĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre, na nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na kũigua kiugo kĩa Ngai. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ Mwathani, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndahitha athuri na atumia thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciana cia ngenge, Ngai kĩgongona kĩama maririkane, ona nake na airĩtu maririkane. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku marĩithio matungate no mamenyerere, na tondũ cira nĩ muogomie, cira ndũratuo na kĩhoto. Jehova cira waku ũtue na kĩhoto, hinya waku reke wonekane, na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tondũ we ndwĩ hakĩka ta majaji ma mũhuro wa riũa, ndwĩ hakĩka ta marũya ma mũhuro wa riũa. We ũrotĩo na ũrũokumio tondũ we nĩwe jaji ũrĩa wa ma, we nĩwe mũciri ũrĩa wa ma, we nĩwe rũya ũrĩa wa ma. Twehitha moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩ tribe ciothe iria ũheanĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria thayũ mũthamaki wa thamaki, ndaria thuri Ngai kĩgongona kĩama kũgĩa na ngwatanĩro na athuri a rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩa rũngĩ na rũrĩa rũngĩ. Ndaria thayũ na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga atumia a rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩa rũngĩ na rũrĩa rũngĩ, anake na airĩtu taguo. Ndaria gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri witũ, ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, ndaria ngwatanĩro njega, ndaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ mũciothe ingĩaria ũndũ wĩgiĩ wa gũitithia thakame bũrũri-inĩ ũyũ kana kũhũrithania andũ. Jehova thengia nĩme ici, garũra nĩme ici, cihonokie nĩ tondũ wĩ Ngai.
na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Tuonane muthenya wa rũciũ thaa 9 nĩngakorwo nyitĩrĩire Reverend Rachel Wangari, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ũrĩa mũkoragwo nake kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩngamũnyitĩrĩra tu thikũ nyinyi nĩgetha akorwo ahurũka, na gũtirĩ na thĩna wĩkuo, gũtirĩ ndwari ĩkuo, gũtirĩ ũndũ wĩkuo, no mwĩrĩ nĩ ũnogaga, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egwĩka maũndũ mega. Tũcoke tuonane hwaĩ-inĩ kuma 1:30 nginya 3:00. Wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria. Ũrĩa muma nake mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ Bishop John Gĩthirĩ, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũrũgamĩte hamwe nawe na twĩtĩkĩtie Ngai hamwe nawe, na twĩtĩkĩtie nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa mĩciĩ itũ, ithenya-inĩ rĩa makanitha maitũ, na ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ũngĩona nĩ ũkwaria kiugo gĩture mũndũ, oha rũrĩmĩ rwaku. Ũngĩona nĩ ũgwĩka ũndũ ũturie ngoro, warahũre mbara kana warahũre ngũĩ, tiga gwĩka, wĩnyihĩrie Ngai na ũtũre umĩranĩtie ngoro na Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na andũ arĩa maiyĩte indo macokie indo kũrĩa maiyĩte, nĩgetha Ngai witũ ahotane, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Namba ciakwa cia thimũ nĩ cicio ciĩ hau, paybill namba itũ nĩyo ĩ hau ũngĩenda kũrũgama na wĩra wa Ngai, na ti kũringĩrĩrio, nĩ ũngĩenda na ũngĩigua no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na ũgatiga gũtuĩka mũrĩ ang'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Bishop nĩyo ndathimaga, no we ndwĩtĩkagĩra gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ, no nĩrenda kũrathimwo nĩ kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte. Tiga gũtuĩka mũrĩ ang'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai, tuĩka kĩrathimo kũrĩ wĩra wa Ngai, na niĩ nduĩke kĩrathimo kũrĩ we, nĩgetha tũkona Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Namba ya thimũ nĩyo ĩ hau, paybill namba nĩyo ĩ hau. Tuonane mũthenya wa rũciũ gũgĩkia thaa 9, tũkorwo twĩ hamwe nawe, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ akandeithia, tondũ ndirĩ ndeka program ya rũcinĩ, no tondũ ti ithuĩ twĩkaga cio, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai nĩ ekũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, na harĩa ndungata na ngombo ya wĩra wake ĩhurũkĩte, twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na mũndũ ũngĩenda kũhonoka, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya mahonoka na matua ma gũkumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndametĩria Roho Mũtheru amarute na amathomithie maũndũ marĩa matangĩcenjia, maũndũ marĩa amarute maũndũ marĩa mangĩmateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, naguo wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩrogĩa na niĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na niĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Good night. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakubu
githirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Maritha ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba